Plus. Yes. Na kuene hari kwa ngurani ya Harambee, Fundraiser na Funds Drive. Are we together? Ni kuri Harambee, ni kuri Fundraiser, ni kuri Funds Drive, na ni kuri thoko. Ndikona maundu maingi ona ndikoragwo iti guthondeka metha cio cietagwo cia cocktail metha murugamanaga andu tatatu kametha kamwe karaihuku kana cina tabu kagwe MC uga we thank you so much all the way why we came here this wonderful afternoon. You do know we have a very noble cause of building a modern library for our church and of course expanding the classrooms for the preparatory school that the church is embarking on. So you are aware that the fellowships have come together here. And because of time, we will not be able to call everyone here. We will call the fellowship leaders to actually intimate and lay it all out, how they have prepared themselves. Are you ready? We shall begin with Jerusalem. Thank you so much. Mimi ni chairman wa Jerusalem na ningependa kusema baada ya kukaa chini na fellowship yetu tumeweza kukusanya 3.7 million shillings. Thank you so much. Thank you. A round of applause. I think we have 6 more guests, then we call it a day. 3.7 nina ndocokerithia ruhi. Na goti horithio nginya mahua. Goti ekiro mahua. Na Harambee cio ageni ri. Okay, let's have yes, Capernaum please. Thank you on behalf of Capernaum. We have done a very good job, Chairman, and we thank you and your able team for really putting all this together. We have raised 6 million and Mzee Karaoke, who is in the US, stuck there, has also pledged to give us another 1 million. So we have 7.2 million from Capernaum Fellowship. Thank you. A round of applause. Ageni marute oguo na matiko he ogu. Mugeni wa Harambee agikiria ciringi kuma 50 ri. Ucio ni akumagario na nguku na nduma na mavavai. No nginya thukirwo. Ithie guthukirwo na coke harukio ihua riramuria ngingo ria meremeta ria mundu ngingo uroko we na tisha ni mugutangana na rio tikana ona thie kenyuthi njuiri igaiteka guku ucoke ukore tiremwe waigirwo tamana ningi no mugeni wa gitio wana mutengeri wa 10,000 meters tugwa JKIA ndia kinya JKIA fundraiser sisi koragwo na ngoto ko icio ithire manage na gutiko gasibu haria murango Kindu kingi nacio fundraisers itari kioneka Harambee-ini ri ni rafo itire giothi Harambee na thoko ri cio igua aria marendia rafo ni Siru Jerry rugamai na iguru andu mamuone andu ni kirafo icita itehokagirwo ihi ikano rugamai na iguru ndukenderio rafo ni mundu ngitokwe andu moka nacio scammers na nimekirite t-shirt cia yellow ciandikitwo Asisi ugienderio rafo ni mundu ngimenya nduri kindu kuria icio ti cia guku ti officio Aya rafo ici cirathi ikunderete over the years. Tene ri rafo onacio nĩ cihenaga scam kariho. Nĩ wakora nĩ kwari rafo ici iria open iheo cigĩtwo harĩa na mũno hatiaga tawa wa karabai. Ũcio nĩguo wakorwo grand prize.
Mundu wothe akigura arabu enda ake Karabai. wakora karabai ti kahumbire no ici ingĩ ciothe nĩ cirarapĩtwo Ndaiga ikarapo na rapa sisi cia iheo. ndio ũkaigua rĩu nĩ ithaa rĩa arabu na ciĩkwo hwainĩ nĩgetha mũtigakorwo mwathi yarĩ njĩra ya kũmũnyita wetereria rapo yaku kana nĩ ĩrĩrĩa. wa mangĩ tunyũkithia mwana rũnyondo kĩatuoere rabu cio ndarĩ ũcuke kero chukua moja mam koya namba 8 rabu ya mburu ũkaniwe woya kĩheo gĩkĩ ũkaneo gakatoni karapĩtwo wega ũgakĩigua gĩkĩ nĩ kĩheo mama wakĩrora rĩu nginya ũrĩa kaigana kamenya rĩu haha he kĩndũ kĩa bata athiĩ ũhingũrĩte ũkaruta ngathĩti ũkaruta ngathĩti ũgacoka ũgakora nĩ kahari ka njuĩrĩ kana ũgakorwo kĩndũ kĩohetwo wega kĩraihu ũkahingũra ũgakora nĩ mũndũri na hĩndĩ ĩyo ũgũthĩte rabu 8 kana 10 rabu yaku ĩmwe nĩyo yarĩa. Fundraiser gũtikoragwo rabu ikoragwo thoko na harambĩ na tiga nĩ rĩu rĩ tene kũrĩ andũ makorwo scammers a arabu nĩwonaga mũciĩ ũmwe nĩguo wathiĩ toci redio kĩbũyũ na juice ya kwenja ya rita 5 ũkaigua andũ manjagua gatirathi gwa kĩogothe ciothe nĩ kũgũra mekũgũrĩte nyingĩ mekĩara kĩa mũnyaka mekĩara nĩ ũrarikanio nginya ithe nĩwe ũragũrĩirwo bara nĩ thirikari scammers Nyanya na pote tu mathaa ũkĩmenyithio nĩ